Nĩ kũgĩte na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Matasia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, na kũringana na arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, matarĩirie gĩkundi kĩa nyanake gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra nduthi harĩ gũtabania ciĩko ici. Ciĩko cia ica ikuhĩ igĩtiga amwe ao na nguraro cia kũmunywo magego, gũtũngio mbaara ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩmatigĩte na nguraro ironeka, na amwe ao gũtunywo indo ciao. Kũrĩ mũthenya wa Saturday thaa 3:30 ndaumire Kiserian njambatĩte ngĩthiĩ ndakinya ha Maina ngĩkora akora maikarĩte hau marĩ andũ ana ngĩmageithia na ngĩgĩthiĩ ngĩambata ndakinya harĩa makĩhũra ngeta, mahũra ngeta makĩnduta magego, makĩngũtha kĩongo, makĩngũtha kũgũrũ, makĩndunya thimũ, makĩndunya mbeca na makĩndunya redio ndarĩ nayo na mabuku marĩa ndathiĩte gũthoma namo thĩinĩ wa thukuru. Matarĩirie ona gũtuĩka maobithaa a borithi nĩmakoretwo makĩhũra mĩriũngo ya ũtukũ, makoria manyitithie thing'a makĩria kuona imwana ici nĩ ikoretwo ikĩmakĩria ũgĩ. Nĩ tũrahotire kũnyita mũici ũmwe ũraumĩte mwena wa Kiserian handũ hetagwo Rimpa na Tũra, mararĩ nduthi igĩrĩ na cirakuĩte anake atatũ atatũ, no nduthi ĩmwe nĩ ĩrahotire kũũra. Nĩ tondũ mĩkora ĩno rĩ, nĩ ta ĩramenya thigari na ĩkamenya route iria thigari irathiĩ. Oho nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya Kajiado gũkinyanĩria ũtambia wa matawa matũra-inĩ. Our governor, we love you so much, nĩ tũkwendete mũno, no nĩ tũrakũhoya twĩnyihĩtie ũtũrĩhĩre street light. Na nĩ tũrenda gwĩta thigari iria irutaga wĩra ũyũ tũgeta OCPD, tũgeta OCS, tũgeta inspector ũrĩa ũrũgamagĩrĩra station ĩno ya Matathia na arĩa angĩ me in charge ya police post iria ci thĩinĩ wa area ĩno itũ ma make sure atĩ security nĩ mamĩrora na njĩra ya bata na andũ aitũ matige kũhũrwo nĩ mĩkora anyhowly. OCS wa Ngong'u Jacob Dunda nĩarutĩire mũkana mũrũrũ arĩa mekũnyitĩkana gacagaca-inĩ ĩno kũrĩa orĩtie ũnyitanĩri wa atwarithia a nduthi na maobithaa a borithi gũkinyanĩria ũhukia wa ciĩko ici. Mtu ambaye anasafirisha vitu za wizi, machuma, water meters. Wewe ndio unasafirisha water meters zile zinaibua saa 7 ya usiku saa 5. I swear, mimi usikuje ofisi yangu kuniomba usaidizi. I will deal with you kisheria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.